Ona thutha wa mbeũ njĩthĩ kuonekana marĩ na mayũ ma kũrehe mogarũrũku bũrũri-inĩ na gũkĩrĩra ciĩko ta cia ungumania thirikari-inĩ na makĩonekana kuoya ikinya na gũtabania mĩrũrũngano bũrũri-inĩ, ĩndĩ makagĩra bata maũndũ marĩa mangĩrehe mogarũrũku maya. Wakora mararia mũno ũkĩrora mareyumĩria. Thutha wa rũhonge rwa ithurano na mĩhaka IEBC kwanĩrĩra kwambĩkwo kwa mĩhang'o ya wandĩkithia wa kura, no namba nini ya mbeũ njĩthĩ arĩa manyitĩte itemi mĩhang'o-inĩ ĩno. Na warora mĩhang'o ya kĩũteti ta wĩikia wa kura makĩria ithurano-inĩ nini iria cirĩga gũtabanio, namba nene ya arĩa manyitaga itemi mĩhang'o-inĩ ĩno nĩ andũ maronekana gũkorwo maikangĩtie tũmĩaka. Rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ matarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie o kwaga bata wa kĩũteti, ta ateti kwaga kũhingia ciĩranĩro iria mamerĩire, kuona ateti matirutaga wĩra ũrĩa mathurĩirwo, ĩndĩ no kũhang'ĩra mahang'agĩra nda ciao, ũndũ ũrĩa ũrararakia mbeũ njĩthĩ makĩria. Ateti matũire mahenetie aciari aitũ atĩ nĩtũgwĩka ũũ, nĩtũgwĩka ũũ, nĩtũgũthondeka barabara ici, nĩtũgwĩkĩra maĩ, nĩtũgwĩkĩra thitima, no nĩcioneki gũtarĩ hingo cirĩ ciahinga na gũtirĩ hingo cikahinga. Ndĩrona atongoria mathuragwo mathima represent wananchi kũrĩa bunge-inĩ, no mathiaga kwĩyendekithĩria kũrĩa. Rĩu ngarigwo ndĩroya kura ciake na atongoria arĩa tũgathura nĩo marathi kwĩtwara maũndũ mao kũu instead ma represent wananchi. Niĩ ndithuranaga tondũ nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, bata wa gũthurana nĩkĩ? Nĩ gũkorwo tũtwaraga atongoria matũwakilishe tondũ tũtiganĩra kũu guothe ũrĩa ũcio ũgakorwo nĩ wa bure. Tũgokĩra tene niĩ kwa sata niĩ ndikaina rĩngĩ atĩ tũgokĩra tene nijikute ndigakora ngĩina rwĩmbo rũu. Mwana wakwa nĩ aranjũri mamu na ndio ulikuwa unaimba tũgokĩra tene alafu unaniambia nichukue kura. Niĩ mimi sitaki hiyo kazi. Ndithuranaga tondũ ndiona maendeleo. Ona ithurano icio ihetũkĩte ndakinyĩtie mĩaka no ndiathuranire tondũ atongoria matitwĩkagĩra magĩtwĩkĩra maũndũ. Nĩ tondũ makoragwo na matanya manene mũno, no thutha wa gũthurana ũrĩa makoragwo metereire kũrĩ atongoria ao tiguo monaga. Na kuona nĩ meragĩrwo gũkuruhanio thirikari-inĩ, ĩndĩ rĩrĩa ateti aya maingĩra wathani-inĩ no hinya kuona mbeũ njĩthĩ iturwa-inĩ cia thirikari, no arĩa matũire thirikari-inĩ nĩo maheagwo iturwa ici. Atongoria arĩa maroka harĩa atĩ nĩo mararũgamĩrĩra youth nĩ andũ akũrũ. Ta rĩu mũndũ akĩrũgamĩrĩra youth na ena mĩaka 80 rĩ, rĩu ndũkona hau matiratwĩciria, marenda tu tũmaikĩrie kura tondũ ithuĩ youth nĩ ithuĩ twĩ aingĩ. Gũtirĩ minister ona ũmwe Gen Z, gũtirĩ boda boda, gũtirĩ mama boga, no mabilionea na itonga iria ciarĩ kuo kuma tene. Ũgakora youth aya rĩ matira consider nĩ bũrũri kana taru ũgakora president yake nominate CS nominate CS wa mĩaka 70 agatiga youth mũndũ very potential mũndũ wĩna nginya mathomo ma igũrũ agatigwo gũkũ thĩ agakorwo atĩ dana consider nĩ president. Na to macio tu, ĩndĩ mbeũ njĩthĩ nĩ magĩire wĩtĩkio mĩtaratara ya ithurano bũrũri-inĩ, makiuga ndĩtabanagio na njĩra ya waragania, na ũguo makaga bata wa gũte mahinda mao gũthiĩ gũthurana. Ukiangalia kumekuwa na issues IBC, so hizi kura si fair, unaona. So hata nikichukua ule mtu ambaye nataka kumpigia kura nimpigie lakini hata pita. Wewe ukienda guthura mutongoria uria mwega wa choice yaku ungienda guthura ri, already mutongoria mũru nĩ athurirwo to nĩ athire na heana ciringi 200 athia hakana na athurwo. Rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ moretio kwaga gũte mwĩhoko wa ũteti, kuona nĩo aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩo atongoria a rũciũ. To mũhaka wandĩkwo nĩ thirikari, mũndũ mwĩthĩ no tũ create jobs citũ na rũciũ rwitũ no rũkorwo rwĩ sawa. Na ithuĩ no tũhumbĩre bũrũri witũ na kura. Ũkorwo nĩ woya kura, no ũcio ũngĩ nĩ oya kura, na inyuĩ mbeũ njĩthĩ mũrĩ a bata mũno, especially hĩndĩ ĩrĩa mũkuoya kura. Na muoya kura nĩ mũgatuithania njamba karaũ o ta ũrĩa maandĩko matwĩraga. Na tũkama encourage na Bibilia thĩinĩ wa thimo 14:18 yugaga gũcuka mĩtĩ nĩ kweheragia ngarari na ningĩ gũkamũrania njamba igĩkarau. Ũguo nĩ wĩigĩrĩrĩki wa ciana citũ ona andũ agima maikie kura to nĩ Bibilia. Na ihinda rĩa kura rĩakinya mũkeyumĩria inyuothe o mũgĩetagĩrĩra Ngai na mũkĩhoyaga nĩ tondũ ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega. Ndĩmwendithĩrie mwaka mwerũ wĩna irathimo. Ndĩrendithĩria aciari akwa Njoroge na Kamau wa Kang'ethe, famĩlĩ yakwa Kĩbũthũs na Mũgĩs na bishop wakwa Bishop Mungai, family ya Maina wa Kĩgoyo na andũ itũra rĩrĩ ritũ o hamwe na Prospita witũ Gabriel Wairũ hamwe na family yake. Rĩrĩa family ĩmwe kũrĩa mwena wa Kiserian, Mr and Mrs Onyango,
bishop wakwa o rĩngĩ mwaka mwerũ na mũndũ wothe ũrarora mbica ĩyo akamenya. Kanitha witũ wa Kenya Assemblies of God Jerusalem Church, mwaka mwega wĩna irathimo. Ngĩribotera haha Inooro TV, ngĩtagwo Francis Ngaruya.